Unduire na mirugamo itiganite ya Kenya iria yagirirwo ni kunyitithania bururi yanahuthika kurehe ngahiha na Kenya ikiro itiganite magokanirira. Makomishona erwa komishoni ya kurehe urumwe na wiguano guku bururi-ini maugite giki ni kihingica moe wega haria kianakinya bururi na nimehariirie kung'ethanira nakio. Nituguteithiriria kunyita mbaru maundu maria meguteithiriria a Kenya gukinyaniria mitugo na uturo mwega and a good work ethic. Makomishona aya maratanya kwambiriria mathomo maya macukuru-ini niguo mwana agikura agakorwo na umenyo wa bata wa unduire wa o mundu. We'll work with the schools. Tukurutithania wira na macukuru gukinyaniria mitugo na uigiririki na njira ya kuheana mitaratara ya kurehe a Kenya thi kuma icigo ciothe cia bururi hamwe. All parts of the country together. Ministry ya ugitiri wa thiini hamwe na ruhonge rwa borithi nirwiranire kurutithania wira na komishoni ino niguo kugacirithia thayo guku bururi-ini. We will support him. Nitugukunyitirira makiria hari kuria ateti metikire mirugamo ya o mundu na gwitikira o mundu ari na woni wake ngurani na hatiri bata wa kurumana. People can have different views, that's okay. It's no cause to insult them. We are ready to work with the commission. Nitwihariirie kurutithania wira na komishoni ino na turehoka timu ino njeru ni kuhuthia wira na ugitiri na nitukuhota kugacirithia ugitiri guku bururi-ini better and will be able to manage the security in this country. Makomishona ya INCIC mehitithirio mweri muhituku na komishoni ino iritongoragio ni Samuel Kobia thutha wa uria urari muikariri giti Francis Ole Kaparo kurikia itena riake. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.